mwĩrori wa tabarĩra ya rũĩga rũa arĩmi nĩ twacokereria arĩa tũgĩikĩria tũgũtigĩte rĩu twĩna iria. Mr. Wainaina ndanatwĩra iria rĩrĩa biũ onaga no kũringana na ũnjanja wa Ndung'u wa Njoroge. Mr. Wainaina ndĩrona ndwakũraria mbeca ciakuo njega na nĩ ũndũ wa security nĩ tũtigwĩcigweta no nĩ mbeca ingĩhota gũkorwo igĩgũteithia na igũteithĩtie tondũ mwĩrori agĩkũra nĩ arona wĩ mũndũ mũteithĩku nĩ ũndũ wa ng'ombe ici ciaku. Ndenda rĩu tũthiĩ rĩrĩ karia gaku rĩ tondũ no ngorwo no twanyua rĩ wanjĩra mũno nĩ ka biacara. Karia gaku ũtwaraga kũ warĩki gũkama? Iria ritũ twarĩkia gũkama twaraga kwĩ ndĩri ya Kĩamba o haha matuka-inĩ ma Kanyũngũ. Ũguo ndũtwaraga haraihu? Aca. Ũgatwara hau rĩagĩthiĩ na mbere gũkorwo rĩkĩgũrwo. Maramũkinyĩria cigana? Ciringi no tuge ciringi 40. Ciringi 40? Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV iria rĩraima rita ciringi 40 gũkũ Karura Kanyũngũ na Mr. Wainaina ena ng'ombe ciake arakama 8 na rita nĩ tũkĩiguire tigĩrĩ kana nuthu ĩrĩa ya kũringĩrĩrio ya kwa Ndung'u wa Njoroge. Iria nĩ rĩingĩ ĩroneka mũciĩ ũyũ noguo Mr. Wainaina ena kĩhoto gĩothe na ena gĩkeno gĩothe gĩa gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩrĩma ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe. Mr. Wainaina Mũgĩkũyũ aririe na ũgĩ wake akiuga atĩrĩrĩ kaigũ nĩ arĩ komũ wa nyina agĩcoka akiuga hatirĩ kĩrĩa kiumaga kiumaga hega. Ũguo nderenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mwena ũrĩa ũngĩ waguo. Harĩa hena mawega nĩ hakoragwo na mathĩna. Ndĩrenda ũtũtarĩrie ũtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩma ng'ombe tondũ nĩ ndĩrathiĩ kwanjia ndiraima haha atĩ njage kũrĩithia ng'ombe na tondũ nĩ tũgĩire ndũ wahota kũhe gacaũ kamwe nyumĩre nako na thinya gũkarĩithi na thiĩ na mbere kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe tawe. Nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra wĩ ta mũrĩithi wa ng'ombe kana ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe? Thĩna ũrĩa mũnene ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe nĩ irio. No mũhaka ũtigĩrĩre wĩna irio cia kũigana. Wambĩrĩre irio ũthondeke irio nĩgetha ũthondeke ng'ombe. No ũngĩambĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ wambĩrĩre na ng'ombe nĩgetha ũthondeke irio rĩu hau nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna. Ũguo wagĩrĩire mbere wanjie ta process ĩrĩa tuonire ya silage ũthĩe mahuti ũkorwo na mbembe cia gũthĩa mũtu na ũhande ũkorwo wĩharĩirie na ũkorwo ũhandĩte mahuti gwaku. Ũguo ũcio nĩ thĩna wa mbere ũngĩkorwo naguo. Ũngĩiga ng'ombe ũtarĩ mahuti nĩ ta kũgĩa mwana ũtarĩ gĩa kũmũhe. Thĩna ũcio ũngĩ Mr. Wainaina? Thĩna ũcio ũngĩ rĩu nĩ ũmenye kũrĩa ũrĩgũraga mĩtu tondũ ti mĩtu yothe yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheo ng'ombe. Kwanja ng'ombe ĩrakamwo hau ũrenda kuga atĩa? Ũrore quality ya mũtu ũrĩa ũrahe ng'ombe. Tondũ niĩ nderagwo na ndagĩraga gatuka-inĩ ka haitũ ngerwo thiĩ uge ũthimĩrwo hanyũka haba ndi thimĩrwo maici jamu hanyũka haba ndi heo ndĩire miru kiro 2. Ũguo nĩ ciroragwo standard kana ũkinyanĩru wa irio. No mwaka nĩ tũĩ mĩtu ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩega ĩrĩa ĩkinyanĩirie irio iria ũngĩenda kũhe ng'ombe. He kambuni iria ithondekagwo indo iria standard kana iria nginyanĩru. Ũcio nĩ thĩna ũngĩ. No ũhe kagombe gaku irio na uge nĩ ũkaheaga mũtu uge nĩ ona nĩ ũkaroraga no gatiteithagio nĩcio. Na mũtu ningĩ no ũkũmaka ũkĩmenye okorwo nĩ ng'ombe ya gũkamwo ũkĩmenye mũtu ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Ndĩire miru ndũngĩthiĩ wakĩhe bureni ũkiuge nĩ ndũngĩthiĩ kũmĩhe bureni ya ng'ombe ya gũkamwo na weterere iria. Ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũngĩteithia mũrĩmi harĩa mũciĩ amenye maũndũ macio nĩguo athiĩ na mbere gũkorwo agĩka atĩ ng'ombe rĩ nĩ igĩaga na tũmĩrimũ tondũ rĩu nĩ nyonaga twana tũnini tũgĩkũra ona mũndũ agimara ũkona nĩ aimĩra na bara ũguo nĩ akuo nĩ gatuthi nĩ arwara kĩhoma na hĩndĩ ĩyo arwara homa no kona rĩngĩ ndanathi wĩra nĩ aturirwo nĩ mũtwe nda nĩ irehire thĩna nĩ mũrĩre. Ng'ombe nĩ irĩ mathĩna macio kana nĩ ikoragwo ikĩgio nĩ mĩrimũ? Ng'ombe nĩ irĩ mathĩna ma mũrimũ na mũno o ũrĩa ciraruta iria rĩingĩ mathĩna macio matiagaga. No rĩu kĩrĩa gĩkĩrĩ bata nĩ ũkorwo wĩna mũbango na ndagĩtarĩ. Ũkorwo na ndagĩtarĩ waku hakuhĩ ũrĩa ũngĩhanyũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wona ũndũ. Nĩ njigua ũhoro wa mĩrimũ ta foot and mouth ngaigua ũhoro wa ng'ombe rĩngĩ nĩ igĩire mathĩna ma maitho he indo iraruta citarĩ njega. Ng'ombe ici ciaku nĩ igĩagwo nĩ mathĩna macio kana mathĩna mau monekaga nĩkĩ nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩmagitĩra na mwĩroreri ũrĩa wĩ harĩa? Mĩrimũ ta foot and mouth ĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna outbreak ya mũrimũ mũrimũ wa kawaida.
Oguo ti murimu ate tukiuga kiria ni ta Ebola uria ikoraga andu mahinda mana no cio riu ni ukigiragiririo na ng'ombe guthecwo ni ithecagwo cindano igaikara ikiroragwo waimira watangathwo ni mandagitari a mahiu magoka makamuhera njanjo niguo kugitira ng'ombe cianyu na kando na mathina macio twagweta ri ni hari thina ungi tota ringi ng'ombe ni ukuona ikigia ringi mwana no mirorete wega uguo ri kigia njau yayo ringi ni yati uguo yaremererwo no na ingi ni ihurukaga he thina ungi urona ta kugia muno riri-ini waku wa ng'ombe tutikoretwo na mathina macio tondu turia tugire hindi iria ihu ikirorwo wega iciare na hinya uria yagiriire mathina macio maingi matingigutanga muno no mathina maria ma kawaida mwere takiaga ng'ombe ya ukamono ni kuri mathina wa mastitis na niho ngwendaga tuke ng'ombe ciaku ri to mastitis ringi ni yumaga ni undu wa ng'ombe yaku ringi gu postpone gukama ihinda riria yagiriire ringi ni cinirwo ni iria na wina ng'ombe 8 na agikurora we retire we retire wira wa thirikari uguo ndungihota gwithirania ukama ng'ombe ici 8 toko na makamacini ga ukama ng'ombe ici kana ukama ng'ombe ciaku atia niguo itikarware mastitis itikarugi ihinda na itigakorwo igicinwo ni iria ukamaga na njira iriku ng'ombe ciaku ihinda riri tutiri turagura macini ya gukama Ngai ni ekumuteithia ni mukugura no uria twikaga tukama ng'ombe icio maita matatu nigetha tugerie kunyihia iria ria ng'ombe kurana nario uguo wina aruti a wira maguteithagiriria hari uhoro wa gukama ng'ombe ici cio ria gucihe irio na maundu macio mothe mweri wa Gikuyu TV ngwirire gwithamba ni kuruta nguo na nikio urona Mr. Wainaina ayethete andu akamandika wira wira we utuigite nginya employer ni undu wa wira waku ukandika andu magakorwo magimuteithia kuhe ng'ombe ici irio guthia mukira uria ungi guthondeka silage mukira uyu ungi aria angi ni irio maracihe na agakorwo ni arahota gufeed family ingi kwira kwira uyu Ngai amuteithĩtie gukorwo agika atia akiruta Mr. Wainaina ithuĩ tukuga uthi na mbere kurima gukumia na Ngai akurathime muno na tonoka macini ndaigua nduri nikondoro winayo kiugo ni kiega ni harati ni miega wakuhera mai ni kwega maundu mothe ni mega kindu utari riu no kamacini ga gukama tukwihoka Ngai ni eguguteithia no githianga ihinda ria mweri umwe uguo Ngai akorwo akihete ki kamacini kau niguo huthahuthi wira waku uguo niguo turahoya ndiakenda riu urore kamera tondu mahinda maya turiri ino miaka turiri kwina morito maingi muno ona ni turaigua tariu ukaigua mohoro-ini mundu ni ecuririe ni kwaga wira na ena family ni agerire family yake ngero ni kwaga wira na mundu ucio arora wega ri ukona ena handu angihota gukorwo akihanda mahuti vijana nao maturaga bara rikari andu wa Njoroge serikali saidia serikali hakuna kazi tutafanya nini tupatiwe pesa twai pesa tuteithie no racio turahoya pesa turaigua no ukomba marakomba pesa meke ki meke maundu muyuthi ucio wi haria muciiri muciari ucio wi haria wina kahina na mutumia ri kana ena twana ena ga family gake muthuri ucio ri kana mutumia wi haria na ndari na mbeca cia kurera ciana ndari wira ri ndienda urore kamera umwaririe uria angianjika undu ta gaka gaku to nginya urime ng'ombe 20 ta Mr. Wainaina katiguo ona endu ajiri na emwe thabara yakora ndikia njagio na ikinya rimwe na mundu anjagi ikinya rimwe ugathii ukurite okahora ona endu ajiri na 20 ni nje ungihe karugano gaku ri ndwajiri na ng'ombe nyingi ndienda urore kamera waririe mundu ucio wi haria mucio mwire atiriri onake no aho onake na ahote ta mwaririe muthikiriria wa Gikuyu TV thiku ici kwina mathina ma mawira no mawira mekuo mundu etikire kuruta wira wa ng'ombe to muhaka wambiririe na ng'ombe icio turauga iraruta iria ringi ati lita 30 mundu no wambiririe ukahora wanjirie na kagombe kamwe ona ni kuri andu mambagiriria na gatume akarera na tondu gatume kena raithi akagura raithi akarera akagura kamori kuma hau akambia guciarithania ugathii ukiongagirira okahora okahora kiria kina bata ni mundu etikire ati
ona wĩra wa ng'ombe no ũrutwo wĩ wĩra ũrute wĩ wĩra wa biacara tũtige kũruta ũrĩithi ũrĩa wa kĩndũire wa gũkorwo wĩna ng'ombe oya iria rĩa kũnyua ũrute ũkĩmenyaga nĩ biacara ũraruta na ũngĩruta ũguo no ũkuona kanyamu na nĩ gũgũteithia. Thengio mũno Mr. Wainaina. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nĩ twatarĩrio wega mbeũ njĩthĩ andũ ng'oa Njoroge aca nĩ paki ona rĩu no ũgũre gacaũ no ũgũre gacaũ ũtigane na tũbũkũ tu ũranjĩra nĩ ũtwarĩirio nawe mĩkondoro rĩu no ũrare gacaũ onawe na nĩguo thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrĩma onawe. Nĩ twerwo wega kũrĩithia ng'ombe ti kũritũ na nĩ tũritũhagĩrwo mũno nĩ kuona tarĩ ũndũ mũritũ wona ng'ombe 100 ũkaiga rĩu ũrĩa no nginya akohe andũ akandũrĩte mirioni cigana ona no Mr. Wainaina atwĩra no wanjiona na gatume ũtigane na cia iria na gatume nĩ njĩrona nĩ kendagio ciringi 2000 ciringi 2000 nĩ mĩaka thikũ 4 mũyuthi ũthiĩ ũgũre gatume gaku ũkarere mĩeri 6 warĩkia gũkarera ũgũre kamori ngwĩciria gathiagĩra 8,000 nginya 15,000 gatuĩte iria ũthiĩ na mbere gũkorwo gĩka atĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩanjio nawe kũrĩithi kagombe gaku hatikĩrĩ na gĩtũmi o gĩothe kũrĩrĩra thirikari rĩngĩ onayo nĩ ĩratũrĩrĩra tũkerwo twĩna gathiri ũguo na ithuĩ tũmenyerere tũrute haitũ na twarĩki kũruta haitũ Ngai nĩ egũtũrathima ta Mr. Wainaina na ona ithuĩ tũkorwo tũkĩhota kwĩhanda wega. Mr. Wainaina Gĩkũyũ kiuga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici na nĩ njũĩ mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nĩ akenio mũno nĩ tabarĩra itũ ya ũrĩmi wa ng'ombe na rĩu no orie atĩrĩrĩ oiga nĩ ndona Mr. Wainaina akĩte kiugo gĩake wega mũno nĩ ndona management yake ĩ njega nĩ ndona mahuti magĩthĩo na gĩcĩra kĩega silage biogas ĩrĩa twaririe ũhoro wayo harĩa no arigwo kũruta Mr. Wainaina kũ ndĩrakĩenda rĩu ũhe mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV namba ciaku cia thimũ nĩguo one ũrĩa angĩgũkinyĩra angĩkorwo na kĩũria akwĩre nawe ũthiĩ na mbere kũmũtarĩria na nĩguo nawe ũkĩrĩma gũkumia rĩ mbeũ nake kiuma naguo nĩguo tũthiĩ na mbere gũteithania. Mwĩroreri mũndũ angĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 27 45 33. Mr. Wainaina mũndũ nĩ akorwo na karia riko na tũgĩthi kuga ũheane namba rĩ akorwo nĩ acendũ nĩ acendũka ndĩrenda rĩu tũmĩcokere kahora namba yaku ya thimũ nĩguo ũrĩa ũngĩkorwo he kana gekũmũrĩragĩra rĩu nĩ karĩkĩtie kũneo kĩrĩa gekwendaga anyite namba ĩyo kĩ ya thimũ wega ũndũ angĩkũnyita. Namba nĩ 0721 27 45 33. Thengio mũno Mr. Wainaina nĩ ndakena mũno nĩwe na tũkĩgĩgĩa ũndũ ũngĩ wa gũcoka gũkũ tũtikĩrĩ karibu mwĩ karibu mũno ũthiĩ na mbere kũrĩma gũkumia na hau mwĩrori-inĩ ho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya rwĩga rwa ũrĩmi ĩrĩa tũkũrĩmaga ũrĩmi wa ng'ombe na tuona ti mũritũ gwĩkorwo tu twĩna wendo tũkĩgĩa karĩko ga gũcemania Jumamothi yũkĩte rĩhanda ithaa rĩa thinacara nginya 1:00 na nĩ tũgathiĩ na mbere kũgana marĩa ngakorwo ngũharĩrĩirie mũthenya ũcio gĩa na wĩroreri mwega na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrĩma kũndũ gũgwĩka atĩa gũkumia reke tũkame nguo nĩ gwĩgomba wĩroreri wa rwĩga rwa ũrĩmi tũcemanie Jumamothi yũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya rwĩga rwa ũrĩmi na nĩguo tũkorwo tũkĩrĩma gũgwĩka atĩa gũkumia.